Nengora magegania na tha ciaku thengio Ngai urotugira ni tha nyingi we thengio Ngai urotugira reke ngunyite ogeni thiini wa tabarira ya mugambo wa murimi njeta Kimiti wa Gitau umuthi ndiari muthe thiini wa county ya Nyeri handu hegwitwo Tetu andu andetu geithikai guku ni Tetu Nyeri na wenda gukunania gwite Tetu Boys kana wa hari andu akianda makiuge andu agathuriki haha Tetu niho ndi muthenya wa umuthi na njukite kwa mundu gwitwo K Farm mwite Kinuthia na Kinuthia to uguo to Kinuthia athiete agathomera uhoro wigie gukorwo ukuriithia ng'ombe na to kuriithia ng'ombe cia iria na Kinuthia ndege gukorwo wi wika ni tukwata kwarania hamwe na mutaramu wa kuma mucie wa Tanarok Consultancy tumwitaga Alex Gathi wa Tanarok niwe ucio ruko tukirandiria nake nigetha tuigue Amerika matatu makiria twagioko tukiongerera thiini wa irio cia ng'ombe citu nigetha cikorwo cigika wega tutietinda ha China karara reke tuingire gwa Kinuthia tumenye ndetoria kihana ni nguraha magegania na tha ciaku thengio Ngai urotugira twaririe twi guku jambo maugwe aba maigio ha jambo sana we sarava kabisa na nie ndi sarava biu riu bwana Kinuthia igweta ria kuguciria ona aria maratwirorera ni njuitiria mbere gukorwo magikuigua manaigua wira uria mwega urutaga na tatutariria atiriri riria tuuga K Farm wira wao ni uriku na hii K Farm irugamirire ki Kinuthia ni mutaalamu wa ng'ombe cia kuriithia thomete kindu gitagwo Total Dairy Management buri wa Netherlands koguo ni specializaga na muno breeding tondu chamba ituikaine na ng'ombe na kubreed ng'ombe iria njega na kuheana services cia silage AI services na guthondekera andu irio kuformulate dairy meal na special dairy meal iria njega ya kuriithia ng'ombe ndikuo K Farm riria tuga K Farm tatutaririe hihi mwambiriirie ha twambiriirie kuriithia ng'ombe mwaka wa 2004 na twambiriirie na ng'ombe ici ordinary ng'ombe icio tugika kindu gitagwo breeding tukiambiriria tukiwa twaingira mugunda uyu na ng'ombe ici igiri na tuchibreed ni gatuhe ng'ombe iria ciagiriire koguo ithui ni twambiririe tukioya ikinya ria mbere ng'ombe citu tukiregister na Kenya Stud Book ocio ng'ombe icio igiri na tukiambiriria kuiga records cia ng'ombe icio na njira uria tura breed tukibreed ng'ombe icio nginya tugikinya nyamu itagwo super pedigree nie ndita murimi Kinuthia ngwambiriria ha hihi ngwambiriria na njau ngwambiriria na gwaka kana ngwambiriria na mugunda hihi kana ni irio ngwambiriria ikinya ria mbere wecirie horo wa kuiga ng'ombe ri wambe wicirie irio ciaku ikuma ku no bati komba utanetha ng'ombe kana ika maundu maria mangi ukorwo na irio cia ng'ombe iria urenda kuiga ingithie mwaka mugima na nikio twi guku niguo ndimuonie uria mahuti mabatie kuigwo niguo tondu na ithuĩ twendaga tukorwo twi mbere ya ng'ombe citu mwaka mugima tatutaririe muthenya wa umuthi twagukora kwina macini ni ndirona bia na kwina andu aria marakirogota mabebe na no murakirenga mangi hihi niki mureka guku muthenya wa umuthi otigania na wira ucio ndirakigweta guku turi muthenya wa umuthi ri ni mahuti turaiga turathea mbembe na mabebe tugaciga silage igwa silage ya mbembe iria igwikara thikũ 21 ikambiria kuhuthirwo na no icoke inine miaka ona 10 akondo kwenda kumihuthira riu koguo ni njira ya kuiga mahuti ma ng'ombe nimo turoka turaiga guku thiini wa mugunda uyu no ithuĩ tondu turi large scale ri tungikira maratathi no mihurire mugunda uyu wothe nikio turenda kumekira irima irima inini nikue mahuti tani nyingi muno ona muno turekira molasses turekira o kahora twathie ria igano na twaitiria molasses nio ndiramwira urona haria na molasses tatutaririe ni ni mwendagia kindu gigwitwo silage ino na riria murimi auga ni ekwenda guka kugura ri ekumigura na njira iriku tondu kuri iria ndakigwa ni muohaga na kuri ici cia 70 kg na kuri ici ingi mwakenja cia irima mundu no oke auge nyenderia ici cia irima ndikwenda iria yakua na ni mwendagia ino ya marima ni itu ya kuhuthira no ino tu hana maratathi ri iyo murimi angibatara ni tumwendagiria wathie mucie ri ni hari silage ingi tupakaga iyo ndini ndagwikirwo irima yendaga yagethwo ni itinga igaitirirwo igacoka igathie koho ni machini wega iga compresso iyo nio tupakaga ya kwenderia andu na tupakaga tondu guku thiini wa Nyeri andu matire ng'ombe nyingi muno tumapakagira kilo 70 mbiro yo rona ya chiri ya kilo 70 ri angibatara akumigera na chiringi 1,300 hihi riria tuuga ni tukugetha
nĩ ihinda rĩrĩkũ rĩega rĩa kũgetha mbembe ĩno ya silage? Mbembe yendaga ĩkorwo gatagatĩ ga kũruta iria na ĩrĩa ũrĩaga ngara. Mbembe ĩrathiĩ kũhihinya ĩkahuana ta ti iria ĩrauma nĩ mũtu, ĩrathondekete starch, tondũ starch nĩyo ĩheaga ng'ombe kĩndũ gĩtagwo energy, na nĩyo tũrenda mũno. Koguo nĩkĩo ngĩona mbembe ici tũtemete irĩ stage ĩyo. Nĩ ũndũ wa arĩmi arĩa mahũthagĩra chemical kũrĩkorwo makĩrĩma mbembe ciao, ũgakora nĩ marahũthĩra ndawa ndũrũ na ciathi kũheo ng'ombe ũgakora nĩ kũ-affect ng'ombe. Nĩ kũrĩ ũndũ ta ũcio ũngĩkorwo ũkĩ-affect ng'ombe, kana hihi ona ũngĩkũria ũrĩa ũgakũria nĩ sawa? Rĩu kĩrĩa tũngiuga rĩ, korwo no ũhote gũkorwo na thumu rĩ, nĩguo ngĩruta mbembe iria njega mũno, na nĩguo tũngiuga ũcio ndũgĩkorwo na mathara o harĩ ng'ombe ciothe. No angĩkorwo nĩ kũhũthĩra ndawa rĩ, ũhũthĩre ndawa mbembe irĩ nini mũno, no itirĩ hakuhĩ kũgethwo, tondũ ũngĩhũthĩra irĩ hakuhĩ kũgethwo nĩ ũgũthũkia mahuti ma ng'ombe o ta ũrĩa we ũtangĩrĩa. Kĩrĩa ũtangĩrĩa ndũkahe ng'ombe. Mũndũ ũrekũrĩria silage na mũndũ ũrathiĩ kũgũra silage, hihi ta twĩre mũrĩmi ũrĩa ũrambĩrĩria wĩini ũngĩmũtara agĩrĩirwo gũkorwo akĩrora mwena ũrĩkũ, ũyũ wa gwĩkũrĩria kana athiĩ agũre silage kuma andũ arĩa magĩthondeka silage? Kĩmiti reke ngwĩre ũndũ ũmwe na harĩa arĩmi marahĩtĩria nĩ kũruta wĩra mataruta na kĩhinyio. Angĩkorwo we ndũngĩhota gũkũria mbembe kwa ũingĩ rĩ, tiga gũkũria mbembe cia silage. Reke arĩa mena mbembe cia mĩgũnda mĩnene mahande mbembe magũkũrĩrie, tondũ makahota gũtũmĩra mechanization na cut down the cost of production. No ũngĩrĩma tũbebe tũnini ũcoke ndũramenya tani cigana waruta, ũrathiĩ hathara. Na nĩkĩo tũrera arĩmi ici pake kilo 70 ndũramenya kĩrĩa ũragũra. No ũngĩthiĩ ũgũre mabebe mũgũnda ndũramenya nĩkĩo ũragũra, ndũramenya kana nĩ tani ĩmwe, nĩ tani igĩrĩ, kana nĩ tani cigana. Na nĩtũkwenda arĩmi ona iria rendagio na kilo, ũkerwo nĩ kilo cigana. Ona silage nayo kwenda yendagio na kilo, ũkamenya nĩ mbia cigana, na ũkamenya ng'ombe yaku ĩrĩa kilo cigana cia silage, nĩ ũkamenya kana ũrĩ mathabu-inĩ kana ndũrĩ mathabu-inĩ. Rĩrĩa twahanda mbembe, kũrĩ njiguaga mahandaga mbembe cia yellow maize na kũrĩ mahandaga cia white maize, nĩ ĩrĩkũ preferable nĩ ũndũ wa gũthondeka silage? Mbembe ĩrĩa preferable ya gũthondeka silage nĩ yellow maize. Ũngĩhota kũmenya nĩ yellow maize, tondũ ataaramu maugaga energy level yayo ĩrĩ igũrũ gũkĩra ĩno ya white. Nyitĩrĩra hau. Nona hau auga na haha nĩ njũĩ mũndũ wothe wathomire thukuru cia thirikari nĩ ũkũririkana nĩ twarĩaga mbembe cia gathirikari kana kĩndũ twetaga ketagwo atĩa? Gathĩka. Good. Rĩu gathĩka kau nĩko gatũheire energy ĩno wonaga ndĩ nayo rĩu. Rĩu nawe ethana na gathĩka ũrĩe. Ndĩrenda twambe tũikĩrie nĩgetha tũgĩcokererie tũgũkorwo na mũtaramu witũ mwĩte Alex Gathii wa kuma mũciĩ wa Tana Road.